haiya muthikabu nĩ athiĩ gũtũgĩrĩra mbia citũ Benson Gathũngũ ici cia na itekeiye hau Eddie Gathenge nĩ ndamuona haiya nginya mama kanisa akĩrĩ kũrĩa horo ndĩcirwo nĩ mũnene Reverend Joy ena Kanyundo akatweterio indo nĩ tweterio indo sesi nĩ une kwagĩra haiya kũrĩa Sharoji ona mesha ntũkwĩrwo nĩ kĩmeko ndona nginya andũ ariko nĩ maumire mare muthikabu kirabu ndona nginya andũ ariko nĩ maumire ona MC Zaku akĩrĩ gũkũ nĩ kuona ũrĩa mũndũ ũcio wachomete matirĩ mareheria poster ĩrĩa harĩa toka kĩo nĩ kĩire mwana wa Single Mother nĩ marĩki matwĩre ũrĩa mona na nĩ manaiteke indaraire mũci ekena ngũire ticio nĩcio kana nacio oici nĩcio toro ĩno bũrũri nĩ yakũheo aza nĩ yake ya gũkoma aya ona Seka Junior kuo anyway very good reke tweterere indo citũ ciume kana makoberwo nĩ JCM tondũ ũcio ndangĩhota gũmũtunya tegwo Comrade Power very good nake mũthuri ũyũ mũtikamũtuĩkĩre thũ tondũ inyuothe mũrĩ akwa JCM nĩguo kanitha wa andũ othe wa rebi wa andũ ahonoku wa mũndũ ũhĩtĩtie njĩra wa mũndũ mũhũtu na mũndũ mũhũnu na ngũhunjia ũguo nginya thĩ igathira ũrĩa ũkwenda kuga nĩ ndaingĩra kĩrabu nĩ auge no ũrĩa ndatiga ndeka haha ndeka ũrĩa maandĩko moigaga atĩ nĩ kaba andũ arĩa mendaga thayũ na makaũthingata tondũ nĩ makagaya igũrũ niĩ ndihonokete ngorĩra honokete ngagaya igũrũ na no nginya njethe thayũ nĩgetha ngagaya igũrũ rĩu nawe mũthuri mũrata andũ aya thiĩ na mbere na kũmatuĩkĩra mũrata tondũ to wĩra ũyũ ũraruta mwena mũtumia waku you have other ambitions icio ingĩ ũrathiĩ irabatara o andũ na andũ acio no aya tondũ nĩo magucagĩrĩria andũ nĩo matũmaga tũkene tondũ nao nĩ mahetwo kĩheo o ũrĩa ndĩrahunjirie ndĩrauga atĩrĩrĩ confirming a calling aya metĩtwo kũina nawe ũgetwo biacara-inĩ maũndũ macio matũranagia me merĩ mũini okeine nawe wendie mũini one kĩndũ gĩake nawe wone gĩaku kĩnini tũtũranie tondũ andũ nĩo matũragia kĩrĩa kĩngĩ na andũ nĩo matũranagia kana gitĩ tiguo andũ nĩo matũranagia nĩkĩo kuma rĩrĩa ndamenyire atĩ mũndũ nĩwe ũndũragia na thĩ ĩno ndũngĩtobora ũtakinyĩte kĩande kĩa mũndũ fulani rĩu reke makinyange ciande ciaku na ũkinyange ciande ciao rĩrĩa kwaumĩra kangahĩha kanini rĩ andũ ti gũikania maikanagia nĩ kũhorera mahoreraga makorania tũkuma thĩ irima-inĩ rĩrĩ tondũ rĩrĩa twaikara haha twaria rĩ tũranĩrie kĩũria kĩmwe tũkuma irima-inĩ rĩrĩ atĩa na we mwene rĩ watwĩra tũkuma irima-inĩ rĩrĩ ũguo korwo tũraugĩte ũguo ira rĩ tũtigakinyire harĩa tũrakinyire na tondũ Sema nĩ mũkawa mwega rĩ na nĩ twarĩa rĩ nĩ tondũ to nginya ũkĩingĩre kĩrabu kũnyua ithe niĩ ndiarĩa ndanyua maĩ makwa na soda ithe tũtiakĩinua bado no kĩrabu gĩkĩ tũkĩaragia mĩario-inĩ tũgitanĩre na no gũkorwo mũthenya wa ira pressure irarĩ igũrũ na pressure irĩ igũrũ tondũ no gũkorwo nake mũndũ gwĩtwo kana ite ũrĩa arokire rĩ no gũkorwo na solution nĩ korwo nowe arakorire rĩ no gũkorwo ngĩrambire kuoya ikinya rĩu tondũ ndĩrũkwenda kũmũhũra woe watho moko-inĩ maku na tondũ borithi nĩcio cioyaga maũndũ mamwe igathondeka no gũkorwo nĩkĩo ũrambia kũneanwo na Ngai nĩ mwega nĩ wakiumĩra mũthuri ũyũ harĩ handũ mumĩte nĩakĩo wĩrĩ-inĩ ndũngĩorota uge kiumĩte Sema kana thirithi kana gĩthĩ tiguo ũkĩaga kuorota uge kanyamũ gaka nĩ marĩ gũthehe mũthuri ũrĩkũ na wega wa mĩaka mĩingĩ rĩ twendagwo kariganĩrio na mũthenya ũmwe gĩthĩ tiguo wega wa mĩaka mĩingĩ twendagwo kariganĩrio na mũthenya ũmwe tondũ ona ithuĩ tikuga kũrĩ andũ matatũhĩtagĩrĩra na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ tũkĩoya ihoya rĩa Mwathani tuohagĩre o ta ũrĩa onai tuohagĩra arĩa matũhĩtĩirie nĩguo ũguo rĩ thĩ ĩno nĩ tũhĩtagĩrio ona ithuĩ no tũhĩtagia ona haha tũtingiaga mũndũ tũhĩtĩirie ona we no ũkorwo Seka he mũndũ taroya gathimũ tiguo o mũndũ harĩa agatithio akoragwo nako mũtũrĩre-inĩ na rĩrĩa ũkamenya I am not a perfect person nĩ ũgatiga gũtuaga arĩa angĩ tarĩo perfect nĩwe mahĩtĩrio ũkamenyaga ona nĩ no hĩtĩrio tondũ ona ithiĩ na mũtumia no ũkoraga onake nĩ twahũgũkanĩra rĩmwe no ndamũingata nĩ kwaria twaragia tugacokia mũciĩ ũcio
witũ hamwe rĩrĩa tũkagĩa na ngoro ĩyo ya gũikaraga thĩ tũkorania nĩma nĩ twahĩtania tũkuma atĩa haha hĩndĩ ĩyo noguo tũkahota gũthondeka maũndũ toguo twathondeka ũhoro ũyũ koguo mũtikamũre mũkawa wa mũthuri ũyũ tonake no ekomiti na nĩ wona nĩ twandĩkanĩra na nĩ auga onake nĩ age komiti tondũ nake ndangĩenda mbara no wendete mbara no mũndũ nĩ arĩ njĩra ciake cia kũrĩra ngũri etiguo mũndũ nĩ arĩ njĩra ciake cia kũrĩra kĩ haha tikega mũndũ ũrĩire ngũri haha mũndũ nĩ arĩ njĩra ciake cia kũrĩra kĩ cia kũrĩra ngũri mũthuri ũyũ tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũcio araruta na tũmũnyitĩrĩre na Kanaite nĩ ndakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩu tondũ nĩ ndarehe thayũ rĩu Kanaite rũgama na mũthuri ũyũ arũgame ithaniai rũgama ũgeithie mũthuri reke rũgama ũgeithie mũthuri ũcio rũgama ũgeithie mũthuri ũcio wacuka rũgama ũgeithie mũthuri ũcio Panema rũgama ũgeithie mũthuri ũcio Ndũra tũgwĩka atĩa mũtigwo wega mũthiĩ na mbere na gũkena mũthiĩ na mbere na gũkĩa na mũkĩririkane mũtigagĩkene nginya mũgakũra tondũ mũrĩ anini kenai mũkĩmenyaga he ũndũ mũreka mũtũrĩre-inĩ mwahota gũkena mũriganĩrwo mũndũ nĩ abatiĩ gwaka mũkene mũriganĩrwo mũndũ nĩ abatiĩ kũhikania mũkene hau mũno hau nĩ waria ũndũ wathiĩ mũno akũhikania nĩ wagũthithũ mũtigagĩkene mũkinye level ya kũriganĩrwo ona mũgĩkenaga Botiga tablet hiki. Dakika ĩmwe Wanjirũ, dakika ĩmwe. Tablet hoe. Tũtũ. Kwa sababu ni gũkagĩkia. Gagĩkene mũriganĩrwo gwĩka maũndũ marĩa important makoniĩ mũtũrĩre mũgĩkene mũriganĩrwo nĩ mũrĩ aciari mũgĩkene mũriganĩrwo maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka mũndũ ona agĩkenaga nĩ aririkanaga he maũndũ abatiĩ gwĩka tuonaga maithe maitũ ta niĩ my father hĩndĩ anyuaga no na akĩnyuaga augaga anyuaga inya tondũ nĩ arathomithia ciana oigaga anyua inya tondũ nĩ araka auga mũthuri ũcio nĩkĩo tũkoragwo na gwitũ mũtikanarege ciana cianyu ikorwo na kwao na mũtikanarege ciana cianyu cia gũthoma ona mũgĩkenaga mũririkanage he ũndũ ũngĩ ũmwetereire na he maũndũ mangĩ mũbatiĩ gwĩka. Nĩ kwamba gũcokeria Pastor Ben ngatho nĩ ũndũ wa ikinya rĩu anyita rĩa gũtũnyitithania na rĩa kũgitĩra harĩa hangĩrathũkire. Ndacokia ngatho mũno. Ũndũ wa kerĩ nyambe explain nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanamenya ũrĩa kũrathire na arĩa maranjũria nĩkĩ kũrathire tondũ tiguo manjũĩ ndĩmere kĩrĩa kĩratũmire Naite K anyitwo nĩma nĩ harĩ na mbia ciake no ta ũrĩa ũyũ nĩ harĩ njĩra njega ya gwĩtia mbia nĩ araokire na maguta ma betũrũ mararaitĩrĩirie kaunta-inĩ yakwa rĩu hau nĩho haracũngĩrĩirie anyitwo tondũ nĩma rĩu naracoka aingĩra TikTok nĩ araririe ũru ũhoro wa aciari kwoguo aciari ũcio harĩa marĩ nĩ marĩ matha na mainũ wakwa nyambe ndĩmahoe mũhera na ndĩmere matiakona wasiwasi maũndũ mothe nĩ twacũva na nĩ twaria na twaiguithania na rũmbo no rũkwenderea o toguo Pastor Ben auga niĩ no ngorwo rĩngĩ no nyone cukari kana mũtu handũ hangĩ no kũndũ gũkũ kũrĩ andũ nyandĩkĩte onao tũngĩthũkia wĩra atĩ nao nĩ mekũrarĩra kana ciana ingĩ iria gũthiĩ cukuru kwoguo ikinya rĩu twakinya ndakena mũno na ũrĩa twaiguithania nĩ ngũhingia ũguo na kumania na hau nĩ twakĩrĩkanĩra ũrĩa tũrĩkaga na mũndũ ũngĩ wothe ingĩkorwo hĩtĩirie handũ nĩ ndahoya mũhera mũnjohere ona andũ a Rũirũ Fraternity nĩ mũĩ atĩ ndĩna maũndũ maingĩ gũkũ ona tiga mana mangĩ maingĩ na ndĩrahoya mũnyitĩrĩre ta andũ a Rũirũ na nĩ ngwendera gwĩka atĩ tondũ nĩ njũĩ arĩa marakũnjambĩtie mũno na gũkũ na arĩa ona gĩciaca nĩ cano nĩ ndauga atĩrĩrĩ caitani nĩ ahotwo arĩa megwĩcirĩtie atĩ hakĩrĩ na ũndũ mũru ũgwĩkĩka na no gũthiĩ na mbere na kũmũpush na no ngũmũkora no ngũmũhoya na kũrĩa iria ndĩrenda cia next time no ngũrũgama biashara ward ta MCA wa biashara ward
na Ngai wa mũrathime na naithe ndakena mũno nĩ cooperation ya kira mũndũ wothe woka aigua mũciĩ na ndaci ndithirĩte no tũkũmĩrurumia ona ũmũthĩ no tũkũina gũkũ anaithe mokorwo makĩina gũkũ gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩ twahota kũiguithania na ona show ĩngĩ ndamwĩtĩra ya next week Thursday Tony Young nĩ agakorwo akĩina gũkũ neno twakanja ya Sami ũguo mũkwĩharĩirie mwendelee na kwĩharĩria na tũkũmĩcokia na ihenya mũno as soon as possible.